Twambe tũcokerie management itũ ngatho tondũ twĩkaga ũrĩa tũrenda ta twĩ thoko. Matitũgiragia. Na tondũ kameme nĩ kayũ ka mũingĩ rĩ, Na nĩ ka wĩra ũyũ Ngai. ti wa Wakĩrũmba, Aca. ti wa Gathemba, ti wa Tea Master, wĩra ũyũ ti wa Kubai, Aca. ti wa Stacy, nĩ wa andũ aitũ arĩa matũthikagĩrĩria na ithuĩ rĩu rĩ no tũthire kũhoyaga ũteithio. Mĩcara ndĩngĩigana, gũtirĩ kũndũ tũngĩhota gwĩteithĩkĩra, no tondũ nĩ tũrĩ Ngai agerete through our own babu. Na bila babu ni tabu na babu akija sababu iko Eh, na ya bila, na kusaidika. Bila sababu bado ni babu. Yote Bila 9 sababu- 10. Yote 9 10, koguo maundu magakorwo me very good and very nice. Ndĩrenda tũtware ũhoro ũyũ na ihenya. Very fast. Hakiri ciakwa nĩ irahũra rĩu, tũhũthĩrĩte ta merĩ ma kana matatũ. Ĩ tondũ nĩ very genuine. Rĩu twĩna 700 Tutahutĩtie. Na Diburu nĩ arenda tũine. Stacy nĩ arenda kuoneka sweat pant ĩno yake ya Lacoste, tũnyue coke na ihenya na Na ihenya. ihenya. Nĩ ũmũthĩ nĩ rũciũ. Thank you so much, Kikuyu First, all the best. Na ithuĩ twambe tũthingate cia bithi. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũciari age toro ta school fees, na tunataka kukushukuru sana, babu. Thank you so much for hata kutusikiza. Ungekuwa na mahali ungeenda happy, ungechukua chopa upeleke famo mahali. True. Ungeenda ukaa hivyo na mpoa wa kwako, ungeenda holiday, ungezipeleka kwa campaign. Saizi hata ndio unanidio mita 1 sana kufanya campaign zako huko Malinda, nini, mnatimuliwa. Mateargas. Mateargas. Na sisi tunazima, tunawaombea. Hakuna hata mgani, hata wakileta Irania na ama walete ule PS wa kutoka huko kwenyu, mmeanza ufala ile inakuanga mlima, eh? Kupigana wenyewe, hata walete gani ama walete gani, Mungu ataendelea kuwalinda. Koguo turacokereria na thimo 07 kufai, ndĩrenda kuona ti ni mbica thimũ. Thimũ ĩno yandĩkĩtwo thutha wago. 0702966122. Mafanza itu nginya arĩa mwĩ diaspora, inyuĩ mwĩ Saudi, nĩ tũkũmũkwamũra, tigai kũmaka. 0702966126, 0733340101. Kĩrĩa kĩrangenia na arĩa me Facebook, namba ciao ciothe Stacy nacio haha laptop-inĩ. T-Master no akuoya arĩa me 20014. Arĩa matarahota kwandĩka online, matirĩ na digital phone, matirĩ na matingĩhota kwandĩka gũkũ, wenda kũhũra reverse call, reverse, tutachukua hiyo namba yako. Na gaka nĩko kayũ ka mũingĩ. Niĩ njĩtagwo Baby T. Na nĩgetwo T Master. Na nĩgetwo DJ Dibula on the ones and twos. Nake Stacy hare, Stacy akinyire hambia akirire rĩu no kwandĩka arauga, "Hawa wangu mumeanzia kuweka yote." Na kufai nake akĩrĩ haha and our own ni moha Kasim. Kasim. Eh. Kasim. Kasim. Na tuko na Na wewe babu. Kasim, ukienda live ya babu huko unatuwekea bundles vizuri, sio kuangusha kamera. Kameme, hello. Na ihenya. Haya, arĩa mekũrĩa online, thank you. Arĩa marauga mandũmĩre, ndũkandũmĩre mbia thaa ici. Hello? Arĩa marahũrĩra thimũ, please ũnyihanyihie kameme nĩgetha tũthiĩ wega. Nĩguo ũnyihanyihie kameme, horia kameme gaku, weterere tukoya thimũ. Maũndũ magoka very good and very nice. Hello, kameme. Hello. Hi, sweetie. Lucy, Lucy Muthoni. Tiga kwaria gĩthweri, Muthoni. Nataka ndenda school fees. Ĩ wĩ kũ mwendia? Ndĩ Gĩthũrai 44. Ah, Gĩthũrai 44. Kwanza nĩ mũratharĩirio, no nĩ njũĩ no tũgũka o rĩngĩ. Mwana waku e cukuru ĩrĩkũ? Thomagĩra ACK. ACK ena mbiri ya mbeca cigana? 10,600. Ah, 10,600. Na mbeca icio, please, ndũgathiĩ nacio thoko i. Eh, please. Ici nĩ cia bithi. Eh. Na ũmenye tũhoyaga na inyuo mũthenya, koguo nĩ ũramenya ũrĩa ndĩroiga i. Eh. Haya, 07 0721 21 308 308 207. 207. Rĩtwa rĩkũrehe ũ? Lucy Jenga. Ke tuone Wacha ũrĩa ni confirm ke jina tũ yake. confirm mwena witũ. Eh. Huyo anaitwa Lucy Njenga. Lucy Jenga, sawa. Ndakũrĩ maroe makamũhũrĩra. There, thank you. Rĩu he mũndũ ũroya haha namba akamũhũrĩra. Eh, handũ ahũre arĩhĩrwo bithi. Halo, kameme hena raini haha ĩtararuta wĩra. Kameme, hello, hello. He timasa. Haya, arĩa me online, Stacy, nengerana namba, thoma namba cigana ũna. Hizi za Facebook Eh, tusoma kidogo. Stacy, thoma 07 maigana ũna. 19 740 740 570. Very good. Na jina 570. yake? Huyo Shutak. Ako na 6K. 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 Well Hiyo done. acha nimtumie. God bless you so much. Huyo anaitwa, ngoja dakika moja. Anaitwa Penina Githinji. Aha, next. 0724 0724 11 072411 74 74 08. 08. Nasema anaitwa Jenny, ako na 13K. 13K. Jane. Naitwa Jane, wacha ni confirm jina. We ũrauga atĩ andũ nĩ magwĩkĩra thimũ tofauti. Kameme, tũtirutaga wĩra ũguo, Dibul. Huyo anaitwa Jennifer Mwangi. Well done. Kama mimi ni andũ genuine. Kameme, tũtirutaga wĩra ũguo. Atĩ Mwingine ni 408 408 471. 471. Nasema ako na balance ya 6. 6K. Acha ni confirm jina. Anastasia, tuĩkĩre serious ĩ. Dr. Kasuiti ũmũthĩ gatiratheka. Francis Ngugi. Francis Ngugi, well done. 0708 0708 959 959 997. 997. Nasema ako Shania Boys, ako na 10K. Chania Boys, 10K. well done. All the best to our parents. Thank you. Huyo na ngoja kwanza niangalie jina yake. Julia Mudhoni. Julia, well done. 0700 07 00 687 687 659. 659. Nasema anaitwa Charity, ako na 13K. Okay, huyo acha niseme jina yake. Naye Muratu. Nicholas Tiana. Well done. 0708 07 08 566 566 470. 470. Hao ni Facebook, eh? Nasema balance yake ni 4K. 4K. Oye. 4K. Aki. Okay. Na Alimu, alimu, please, msipeleke watoto nyumbani na 4K. Eh? Please, aki. Huyo anaitwa, ai, huyo nimemtumia 4K lakini jina yake haiko, haionyeshi. Hebu rudie namba. 0708 566 470. Hajaregister hiyo namba. Hajaregister, but sitaenda tu. Eka, ataenda kutoa kivyake, mweke tu 4K. Haizi con. Kuna Kuna inaitwangi? yenye after umeshatuma. Kufaire kufaire principal kufaire ndarenda ndora ndora uru ati na ndirauga ndagatũmĩrwo kuna cenye zitwangi sawa kai kufai. Sawa sawa, hii imeenda. 0713 Dakika moja, 0713 479 192. 192. Nasema balance yake ni 8K. 8K. Huyo acha ni nini jina lake. Well done. Please, please, ma ndingĩhota kuoya thimũ ya thimũ-inĩ yakwa ĩyo ĩngĩkorwo ĩ impunity of the highest order. Amere rĩngĩ. Please tiga kũhũrĩra thimũ-inĩ yakwa mũcece ona kũrugwo Bado kaikũrũkaga. hajakuja. Wasituhamishie Safaricom. Sasa tunawajua, wanaweza tutasema. Yule wa 4K anaitwa James Kungu. Kungu ni Kungu, Kungu. Ah, Kungu, James Kungu. Ni Kungu. Thank you. Huyu mwingine, mbona huyu yake Kufaikũrũgama haikuji? na boicha. Huyu anaitwa Grace Ng'ang'a. Thank Grace you. Ng'ang'a. Ng'ang'a. Facebook, thank you. Dakika moja. Mwingine next. Mwingine next ni 07 02 190 190 417. 417. Anasoma yenyu. Balance is 7. 7. 7000. Thank you. Kufafa. Unaona tunaendelea vizuri. Tunaendelea poa. Ndĩrera thikĩrĩria atĩrĩrĩ, hatirĩ mũthikĩrĩria Susan ũngĩtũma namba Macharia. ciake igĩrĩ Huyo gũkũ. ni Susan Macharia. Susan Macharia, well done. Athikĩrĩria aitũ nĩ very disciplined. Very genuine. Yeah. 07 20 707 707 493. 493. Nasema uko na mtoi grade 4 7K. Oh, 7K. hiyo labda ni ya mwaka moja. Okay. Amefukuzwa grade 1, grade 2 givo akecha alipe one off. Na aciari, please, msiende kuanza kujiekea ati 2000 ati shopping. Please lipa fee hii. Huyo Ndo ni anaitwa fee. Sifira Njoroge. Sifira, Sifira Njoroge. Muhesh, tebu rudia watu wangu, hii si shopping. Hii pesa hii Ni ukipata fees, hii ni please. school fees. Eh. Usipige sherehe na hii pesa. Eh, sherehe Hii pesa hawezi. si ya rent. Eh, si Hii rent. pesa Ni ya school fees. Chakula we Na utaenda si ya Kibaru. kufanya biashara. Yes. Na si ya kuenda kununua drinks. Drink toa hawawezi. They are Yes. very serious. Yes. Lakini kitu wanaweza fanya, wanaweza lipa karenti kadogo na kashopping kadogo. Eh, hiyo sasa Hii usifanye, wajipange. hii usifanye, usinunue mafuta ya Hii ni kukamua. school fee. Hii ni school fees. Yes. Na najua tunasikikana. Yes. Haya, nichukue simu mbili. 07 22 633 633 453. Well done. 453. Anasema ako Kimathi University, ako na 27K. Huyo ni comrade. Comrade power. Kimathi University. Kimathi Chelsea, na mchukue ID nyinyi. Nyinyi mchukue ID na mchukue kura. Hiyo ndio tu itaweza kuwasaidia, by the way. Samuel Mushoki. Mshoki. Haya, ehe. Haya, shikilia zako, Stacy, ukiendelea tu kuwachukua pale online. Team Master anachukua wake pale SMS, RMA 20014. Alafu Team Master tunaangalia ndio majina isirudie. Ndio. Isikue, unajua mtu anaweza jaribu andike Facebook alafu andike 20014. Sio ati juu anataka kuiba. Yes. Ni kusaidia tu luck. Sio ati anataka kuiba. Haya, tuchukue simu kidogo tusikie. Kameme. Call request. Oh, If you accept it, okay, I have accepted. Yes. Hi, sweetie. Hi, sweetie. Ai, huyo ni wa sherehe huyo. Ananitaka kaswiti weko. Ndĩra gũkũ Mũrang'a Kĩharũ. Kĩharo mũrenda atĩa? Kĩharũ tũrĩ o gũkũ rĩu Singapore gũkũ. Ehe, rĩu ũrenda atĩa? Oh, Singapore. Ĩĩ, niĩ ndĩ na grade 1 and 2. Grade 1 and 2 ĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Stanley Wanjikũ. Stanley Wanjikũ. Oh, mwana wa single mother nake nĩ akinyĩrĩrwo. Wĩna bithi ya mbia cigana? Ngiuma na 8140. 8400, 8000? 140. 40 nĩ ũkwĩĩkĩrĩra rĩu twĩkĩrĩre, kana tũgwĩkĩre 8200. Ĩĩ. Wĩkaga atĩa kũu? Ah, niĩ gũkũ no kũhacũra gũtua macani ũguo wa barabara. Na ũheri rĩtwa hacũra, rĩtwa rĩu nĩ rĩa gũthiĩ barabara. Ĩĩ, nĩ marĩ marĩ. Ũngĩrora meaning ya hacũra nĩ kũcangira. Ĩĩ, ni very good. We ũtuaga macani? Ĩĩ, nduaga macani niĩ. Aya, mũrata ũyũ nĩ kwanza nĩ mũrata wa Ndĩndĩ, reke agũteithĩrĩrie nake Ndĩndĩ agateithia kũrĩa arahota, ithe tiguo? Ĩĩ, nĩguo, nĩ marĩ marĩ. 07 05 0705 722 722 209. 209. Eh. Kabisa. Acha ngoja kwanza ni Rũgama tuone rĩtwa. niconfirmie. Credit inaisha. Stanley Wanjiku. Wanjikũ. Eh. Haya, thank you. Haya. Thank you. Ukauma irima. Kameme. Sweetie. Hello. Hora hori Kameme, my dear. Ti ũmũthĩ tũranĩrĩria. Nĩ ndahoria. Wĩkũ, mam? Ndĩ Nyandarũa. Ayaya, wĩ wa gwitũ Nyandarũa kũ wũi mami? Mwena wĩtagwo Camata. Camata nĩ ndĩkũĩ. Wĩkaga atĩa Camata, sweetie? I'm a house girl, mama. Oh, oh Yeah. yeah. Unataka fees ya how much, kasweetie? Niko na deni ya 18K. Ah, mtoto ako wapi? Anasomea wapi? Au ni watoto lazima wawili, eh? Ni kamoja tu. Karathomera kũ? Gathomagĩra Ndaragwa Girls, kako form 4. Koguo wĩna bithi ya form 2, form 3 na form 4 nĩ tũkũrĩha. Ndĩna balance ya form 3. Ehe, na form 4 rĩu. Ĩĩ. 07 0707 0707, sweetie. 426 426 010. 010. Martha Ngina. Haya, reke ngũtare kaũndũ. Ĩĩ, njĩra. Ngoja kwanza, Mami. ngoja kwanza ni confirm. Aha. Aha. Itero hau. Martha Ngina. Martha Ngina. Ĩĩ, Martha. Kũraruta Kuja. wĩra ndũkanakunye mwana waku nĩguo. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ wĩra ũcio waku nĩwona nĩwatũma waku wa high school ateithĩke. Wũima nĩ ndakenera Ngai wũi, thengio na mũrathimwo. Amen, si ndio? Thengio mũno. Thank you. I'm so much humbled. Not worry. Haya, ũrĩa mararia nĩ ũkamaigua Wednesday makĩrumana gũkũ, makĩruma thirikari. Halo, Kameme. Oi, baby top. Yo. Habari yako? Mzuri. Hata mnaongea Kiswahili. Ngai mwathani, hata afadhali tuongee Kiswahili ndiye. Hata karibu tuongee Kijaduong. Ndio gavana wetu asikie. Ndio, asante sana mami. Asije akapitwa na jambo. Eh, uko wapi ndio asipitwa na hiyo jambo? Mimi niko Nakuru County. Nakuru County, unataka fees ya how much, mam? Mimi nataka ya 10K. 10K, mtoto anasomea wapi? St Mary. St Mary, si ndio? 07 Eh, Hata tutaki kufanya unafanya kazi gani? Leta namba 07 22 22 805 Ehe. 144. Aya. Aha, majina Ĩgũka Esther Ndung'u. Aya, no igua nĩ wacenjia wamba kũgucia kanyamũ. No nginya tuone bithi switi na atumia tondũ nĩ mũrĩ ithako ndũgathi kũgũra gĩthikati. Esther Ndung'u. Ĩĩ niĩ ngũthiĩ ndwarĩte kuo ku mwana wakwa athome form 3. Uma thaa ici tondũ mbeca nĩ ciaingĩra Esther Ndung'u nĩguo. Ĩĩ rĩu Baby Top ndĩroria atĩrĩrĩ, mũtumia wĩ haha no akũhe namba? Mũnengere. Ĩĩ na araria Gĩthwaĩri. Nĩoke. Nĩ mũke nyamũrehe. Habari Baby Top. Mzuri mzuri, umeambiwa mpaka jina. Eh, nimeambiwa ni Baby Top na wananifunza hapa kushona. Oh, wewe unafanya wapi? Umetoka pati gani ya Kenya? Mimi natoka Kisii. Ah, wewe ni Kisii yetu huko kwa Matiang. Eh. Aya, wewe uko na school fees? Mimi niko na school fees, mtoto ako Njoro Girls. Oh, Njoro Girls. Balance ni ngapi? Balance ni 18,000. Aya, 07 Form 3. Ah, well done. 07 27 27 59 59 77 77. Italeta jina gani? Wacha tu ni mimi ndio nimwambie Aya. jina. Onsembe. Shikilia tukwambie. So that Usikate. confirm kama ni yeye. Mhm. Huyu anaitwa Christine Omsembe. Omsembe. Eh. Si umeona sisi Wakikuyu tukuangi wale watu wanaitangwa tribal. Haki amkuagi wachoyo. Ule, Nimeona tu ule mtu kabisa. anasema tribal yeye ni mwenda wazimu. Yes. Asante. Kameme, hello. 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 Yes ma'am. Mambo. Fiti sweetie. Ninaitwa Teresia Njeri. Njeri umuthi ni githweri umuthi mamwe na discipline big up. Nimepiga. Uko wapi Njeri? Niko Nakuru. Naikuru uratukirie ki? Ninasomea Kiti College. Ki? Kiti College. Oh, unafanya nini Kiti College? Nafanya electrical engineering. Well done. Umebalance yako ni ngapi? 25K. Aya, 07 0701 0701 0 Kwani ni kuandikiwa 07? Hata nianze 0701. Aha. Eh? 60 60 62 62. Aya. Ngoja kwanza Tatu ni ambie confirm. jina. Dennis Mwangi. Hiyo Ngoja ni ya nani? kwanza. Hiyo namba ni ya nani? Ni ya babangu. Oh. Wacha ni confirm. Tatu confirm. Na wewe huna simu comrade? Comrade, simu iko wapi yako? Dennis Mwangi imekuja. Sijarejesta na yangu bado. Oh, uko miaka ngapi? Niko na 19. Hata huyu DJ inasomanga jina ya mama yake. Oh. Si ni kweli? Nimekutumia Dennis Mwangi. Yeah. Haya. Aya, asante, ubarikiwe. Asante. Si kujustify. Kuna mwingine hapa. Wachana na huyo kwanza tuchukue mwingine. Hello. Magekera ginya thimu ya mami. Haya. Hata huyu yake inasoma mama yake jina. Hello. Eh, hello. Hello Baby Top. Hi my dear. Kwara matia. Kwega muno sweetie. Iye ndina 15K bana. We riki urakiaria ta ugeire stress. Mbia ni citũ. Ndina stress. Weko. Ndina iwasha. Wetagwo atia? Eh? Tiga wana wetagwo atia? Samuel Mwangi. Mwangi witũ ciana nĩ cigana? Igĩrĩ. 07 sweetie. 0728 0728 923 923 362. 362. 362 wacha ni Reke tũkwĩre rĩtwa rĩaku. Rĩu ũtige stress na ndũgathiĩ kũthaka na mbia icio nĩguo. Sawa sawa. Ici ti cia gũthiĩ kũgokomba nduthi ndĩgakũrũnde. Samuel Githu. Samuel Githu. Eh, asante. Haya, comoka irima. Ngũigua thiĩte baca rũciũ kwa Dibul. Na bithi ĩyo. Hello. Hello. Haya, team master peana watu 0014 wawili. Hello. Kameme. Kameme. Hello. Hi my dear. I'm fine. Horahoria radio. Rĩu hau nĩho tũramenanĩra sweetie. Nĩ ndahoria, nĩ ndahoria. Ĩĩ, ũmũthĩ ndirenda kũnegena mũno. Nĩ ũrona nĩ ndĩna discipline ta inyuĩ. Ĩĩ. Mũnene ngĩmenya tũhambaga metha igũrũ ma. No icio nĩ citũ. Ah. Nĩguo. Ũrenda atĩa mami? Ndĩrenda school fees ya kamwana gakwa gathomaga Kĩrogo. Kĩrogo. Form four. Kĩrogo High School eh? Ĩĩ. Ũtigĩtie mbeca cigana my dear? 18,500. Icio nĩ cia tamu ta igĩrĩ we. Ĩĩ. Nĩ njega nĩ tũgũtindĩka itiguo? Balance ya last term. Okay, wĩkaga atĩa sweetie? Nyendagia ngũ. Oh, go kai na niguo kũraura rĩu nĩ njũna ndũrahota kwendia tũhe namba mami. 0714 0714 587 40 or 14? 14 14 14. 14 587 587 609. 609 wendagĩria ngũkũ? Nyendagĩria Juja. Juja. 0714 587 587 609. 18,000, eh? Ngoja kwanza ni confirm. Rebecca Mbau. Rebecca. Rebecca Mbau. Thank you. Ona Ngai waku nĩoka. Nĩguo ma. Ndũgathiĩ kũgũra stoko ya ngũ. Eh, ma. Okay. Kameme. 0719. Okay. 0719. Hizi ni za wapi? Za 20014. Message. Oh, oh, message ya nini? 0719 112 150. 150. Uconfirm majina zisikuje na zile za Anaitwa Facebook. Caroline. Caroline. Ngoja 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 ni confirm full names. Caroline Gitonga. Yes, Caroline Gitonga. 0716 Dakika moja tu. 0716 099 099 170. 170. Anaitwa Wilson. Ngoja kwanza, huyu ako na 7600. Yes, yes. Okay. Haya, phone gani ni gani tunapiga? Ngoja kwanza, Wapinie ngoja hapo kwanza. namba. Tu confirm ya huyo. Stacy, pin from your laptop. Wacha tuwapinie namba ya simu ya Wilson Kameme. Mukururo. Yes, Mukururo. Mukururo. Yes. Mwingine ni 07 21 21 322 322 733. 733. Huyo ni 16,000. Ngoja kwanza. Ah, wacheni niwapatie hii joke. Kuna watu wanatukana hapa. Kuna mama ameitisha 85,000. Wanaitwa Moses Mwangi. Yeah, Moses Mwangi Jogona. Hebu sikia babu. Ah, mafazi wanaokimbizana naye wanamuuliza kwani anafanya short. Ametuma nini? Imagine. Ametuma ni 07? Eh, wacha tumsaidie Wacha aki tusaidie wewe. huyu kwanza. 0723 23 200 200 043. Hawataki alipiwe 8. Huyu anaitwa tuone itatoa hii jina. Hiyo. Lydia. Okay. 14,000. 14,000. Yes. Ngoja, ngoja. Mutikananjĩre nĩ njaragia ũru tondũ nĩ inyuĩ Lydia mũnjĩraga Muturi. ũraria ũru hau na nĩguo Aya, tusaidie mũraruga. huyo mama wa aviation. 07 Hata sio aviation, anasema anataka 85,000. Sasa watu hapa wanamkanyaga ati kwani unataka kwani ni wa aviation? Wacha tusaidie mtu na shida zake, si ndio? Yes. Haya, 1 minute. Haya, acha nichukue namba yake. Hiyo 85,000 very fast. Ha, 0748 48 0748. Acha. Ah, imepotea. Oh God, Stacy, hebu nitolee Atafuta hapo. tu, itafuta. Tolea Stacy hebu. Ah, hii tena 07 0716 768 768 856. 856. Akona mtoto wa grade 7. 7,000 anaitwa Catherine. Okay. Nĩguo makunumĩte atĩ nĩndĩrarĩria gathemba ũru. Wona ũrĩa mũrarĩria andũ mena thĩna. Huyo ni Catherine Muiyuro. Ici matiraria makira. Yes, yes. Matingĩaria rĩngĩ. 0717 Huyo mwingine ni Mũndũ na mathĩna 0717 make. 884 884 225. 884 Huyo ni 6K. Umepata huyo aviation Ako St. 85K. Teresa's uko Kutus. By the way, unajua All the way hadi Kutus. babu anajua ni mtu anajua kupeleka ndege. Yes. Anajua is Kabisa. expensive. Kabisa. Na watu tu hapo wanatukana. Lakini si Sarah Wambui. Sarah Wambui, yes, akiwa Sita- St. Teresa Kutus. sitauliza Okay. juu hata mimi Huyo ni 6K. naongeanga hivyo. Haya, 0791 0791 529 0791 529 373. 373. Huyo ni 12K ya secondary. Haya. Umepata huyo mama? Ndio tunatafuta. Huyo anaitwa Unaona muheshe abagui na nyinyi tulikutukanana hapa kama Imagine. mother hen. All the way. Ni students wa Mukorosti. Charity Mwangi. Ndio huyo Charity Mwangi. Haya. Sawa One more sawa. call. Haya, nichukue simu. Haya, sawa. So Tunaendelea. iko sawa, tuendelee, Tuendelee. tuendelee, tuendelee. Kuja Kasim. Nilikuwa nauliza tu kulikuwa tulikuwa live hapa. Kama wametuma tuma kidogo tu tuwashughulikie. Ndio hawa. Kidogo. Oh, Ndio hawa. oh, hii ndio nini yangu? Ndio hii. Ah. Sawa. Oh, hii ni yangu. Hii ni ya Kameme. Wacha tuchukue. Nifungulie hii nani? Fungua hii kwa simu ya fungua live ya babu. Hebu fungua yangu tunaweza chukua kidogo. Sawa sawa. Fungua hapo kwa babu tukuwekee kwa laptop. Stacy, usitoe hiyo yetu. Wacha tufungue na simu yangu kwa live ya Babu. Watu mpaka kwa live ya Babu, tusaidie wote. Atĩ waitawere aharũrũkanĩtio nake. Ĩ kwanza mũtikaranjĩre nĩ njaragia ũru na nĩguo mũraruma andũ gũkũ magĩthomithia piloting. Hiyo ni ya Babu. Chukue kidogo tu. Apatia Stacy achukue. Stacy, chukua hapa. Haya, wa pilot. Aweke Wa na pilot eke namba. Aviation. Haya, Niki. Haya. 719 Haya. 0719 697 697 464. 464. Mary Ako na 16. 16, eh? Kama kaa. Kuna ingine hapa kwa live ya Babu. Ngoja kwanza dakika moja tu. Pamoja. Mary Gitero. Dakika moja. Aha, huyo mwingine ni 07 0748 262 262 350. 350. Sema kwa PC Githure 8000. Dakika moja. Well done. Jacqueline Kimani. Kimani, yeah. Yeah. Stacy. 0792 0792 956 956 771. 771. Ako tips anaomba 15K. Wow. Hiyo ni Huyo ni page ya- comrade. Huyo ni comrade. Huyo Maria Nyambura. Yes. Stacy, chukua security hapo. Huyu mwingine ni 07 015 0715 Aingie tu. 489 489 158. 158. Ako Nairobi University anaomba 12 500. Wow. Ni comrade Huyu ni power. comrade campus kwanza achukue. Na mwingine? Huyo comrade huyo comrade anaitwa David Mwaura. Ah, kuna nani hapo nje? David Mwaura. 01 0 Huo mrefu. 01 13 13 123 1 2 3 791 791. Ah, nichukue simu mbili. 13 13 7. Okay, 13700. Haya. Huyo anaitwa, chukua tu Isaac Mwendwa. Yes. Okay. Sawa. Kameme, hello. Hello. Hi my dear, horia Kameme please. Poa sana. Poa sana. Zima zima Kameme. Nimesima sima. Uko wapi sweetie? Niko hapa Kayole ward. Kayole. Eh, Urutaga wĩra ũrĩkũ sweetie? naitwa Mama Wambo hapa Kayole one. Hapa Kayole one shule. Unafanyanga nini huko Kayole 1? Hapa nafanya kazi ya hoteli. Oh, kazi ya hoteli. Fees yako ni mtoto anaenda wapi? Mtoto wako huko Chokoria. Ah, oh, nice. 07 0721 150 313. Stacy, jiandikie Fee ni hapo. ngapi? Fees ni ngapi? 20. Ni 313. 07 0721 21 150 150 313. 313. Ngoja kwanza ni confirm. Unaishi Kayole wapi? Hapa Kayole 1. Oh, Johnson Warui. Inasema Johnson. Johnson. Johnson Johnson ni Warui. nani? Johnson ni mzee yangu. Oh, ni Johnson mzuri, Warui. sawa. Okay. Thank you. Haya. Right. Kameme, hello. Kameme. Hello. Ĩũ. Horahoria radio yaku. Hello. Yes, horahori radio nĩ ngũkũrenga sweetie. Ndĩrenda kwaria. Hello Kameme. Hello. Nĩ tũkũthondekerwo line 2. Chukua. Hello. Hujachukua. Kameme. Kũhiana. Hello, Kameme. Hi my dear. Ĩtagwo Maina. Wa Maina wĩkũ? Ĩ mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ mwatũkĩria kĩ? Nyĩrĩ no gũtirĩ na riũa thaa ici. Aya, ũrenda ciana cithomere kũ? Nĩ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ gũkũ? Arĩ ngora Rũthagati. Ragati? Rũthagati boys. O Rũthagati. Eh. Uko na fees ya balance ya ngapi? 40. Eh? 40,000. Aha, all right, thank you. 07. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ibarũa. O ibarũa 07 0791 91 90 90 1557. 1557. Na wĩra ũcio no igua nĩ Yeye wa anaishi bithi? wapi? Nyeri. Uko Nyeri? Eh, niko Nyeri. Nyeri kũ? Nyeri kando hetagwo Kamakwa. Please ndũgathiĩ kũhingũra biacara na mbia icio. Elizabeth Nderitu. Elizabeth, eh? Eh. Tondũ nĩ ũkauga wakĩrumba nĩ anjiganirie na biacara ĩyo ndĩnathi wega. Ĩno nĩ bithi nĩgetha mwana waku akakũruta nduma-inĩ na ndoro-inĩ, nĩguo? Nĩguo. Bless you. Nĩ cioka. Kameme, hello. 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 Yes. Eh, hello. Hello. Eh, nĩ wa Kevo. Wa Kevo njĩra. Eh, ndĩ na grade 5 na grade 8. Ehe. Eh. Ũkwenda tũgũteithie atĩa? Oho, ndigĩtie 10K 400. Ah, well good. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Ehe. Na ndĩ na mũiru wakwa wĩ haha ĩ. Amba ũtige tũkĩambe ona tũtakĩrĩ tũroya yaku tũtanoya ya mũiru. Ngai ena twana tũtatũ na ararĩ thibitarĩ. Ũtakĩrĩ ũrahe namba yaku kana nĩ mũiru? Namba ũkĩnengere mũiru tuoe cia mũiru. Reke nyambe ngũhe yakwa mũiru tuta. Wĩ Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Nyĩrĩ mwena wa taũni-inĩ. Taũni na mũngeithĩrie wa Mũnyoro. Ndũĩ wa Mũnyoro nĩ boy itũ? Ũcio nĩ mũthee witũ. Rĩu rĩ nĩ 0716 0716 141 141 121. 121. Very good. Woi hera mũiru. Haya, nyitĩrĩra twambe tuone thimũ yaku switi. Sawa. Ngoja ni confirm. Ann W Mushira. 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 Okay, sawa. Yes. Nimetuma. Aria na mũiru tu. Mũnengere mũiru. Haya. Mũiru, mũiru ũraigua ũru kũ na nĩ ũkũhona, nĩ ũhonete? Ehe, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Caroline Wanjirũ. Nĩkũ kũratura switi? O thaa ici. No mũgongo. O pole sana. Ciana cithiaga cukuru kũ? Ciana ithiaga cukuru kũ? O mwarĩ university. University ĩrĩkũ? Tomboya University. Ũcio ũngĩ arĩ Karima Girls. Karima Girls ĩ gwitũ. Ĩĩ, arĩ Karima Girls. Ũcio ũngĩ arĩ Moi Ikuita. O Moi Ikuita. Aha. O me mũciĩ? Me mũciĩ? Ĩĩ, marĩ mũciĩ matithiĩte. Bithi yaku balance nĩ how much? Macokire mathire maracoka. Balance nĩ how much? Balance yaku nĩ mbia cigana? Balance yakwa rĩ, itigarĩte 50. Haya, 07 0729 0729 073 073 264. Ũrarutaga wĩra ũrĩkũ ũtanarwara? Oh, ndĩrarĩ Umesema na balance ni ngapi? biacara harĩa gĩa cuma. Oh, ũrarĩ na biacara gĩa cuma? Ĩĩ. Ĩrahara? Nĩ maũndũ maingĩ, mathĩna maingĩ. Ndũkamake, nĩ maitũ mothe. Ndũkamake. Carol Kamunya. Carol Kamunya. Ĩĩ, Carol Kamunya. Haya, ciana icoke. Kameme, halo. Kameme. Mbegũ ya Decalb nĩ kũhanda na gweterera magetha mega. Ta imagine wona wagũra mbegũ ya Decalb ũthigithe stick ĩrĩa ĩrĩ mbagiti-inĩ na ũcoke ũtũme kondi ĩyo kũrĩ 1393 wĩna mweke wa kwĩhotanĩra iheo mwaki mwaki ta Isuzu pickup. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩongerera magetha mũgũnda-inĩ waku na Decalb nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua mena MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. All right. All right, Team Master nĩ tũthiĩte wega? Tuthiĩte wega mũno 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 na Baby T. Haya, Governor, wacha tuchukue na yeye pia His Excellency Rigiji anasikiza pia yeye. Oh, Rigiji. Your Excellency. Ona we nĩwoka gũtwĩtĩka mbu. Nĩ ndaigua ndathiĩ wĩra ngari nĩ ngĩikũrũka ndaigua mũgĩteretanga hau. Ĩĩ, nĩ ciana tũkire gũgĩ- Nĩ ũranjigua? Ĩĩ, nĩ tũrakũigua nĩ aciari tũkire gũkwamũra. Mwĩkũ? Twĩ studio. He mũtumia ndaigua akĩrĩra kuma kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ ena kana Rũthagati Boys. Ĩĩ, ĩĩ. Rũthagati nĩ hau hakwa, nĩ hakuhĩ na hakwa, nĩ gĩtuo gĩakwa gĩa kũinũka. Ehe. Ndaigua akiuga ena mbiro ya 40,000. Ĩĩ, ĩĩ. Neho no nyende mũngĩtĩkĩra onani ngĩnyita itemi nĩ mũreka wega onani ngĩteithĩrĩrie tondũ rĩrĩ. Yes, yes. Ciana ici nĩ citũ. Ciana nĩ citũ na ciĩ mĩciĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩka tondũ gũtirĩ mĩgũnda ya kũmahe, no tũmaheire gĩthomo nĩgetha magatu. Nĩ ũrarengeka mũnene, ndĩreciria nĩ wĩ bara. Ĩĩ, magatũteithia ũkũrũ-inĩ witũ. Magatũruta riũa-inĩ. Ĩĩ, koguo no ũrore kana kau ndĩgateithie 40,000 na tũngĩ twĩrĩ tũtatũ 200,000 ũbange wega. Thank you, thank you, thank you so much. Nĩ ũkũgeithia Gavana Babu Owino. Network. Hello. Ndĩrauga ciana icio no ciakwa, nĩ cia rũrĩrĩ. Nĩguo, nĩguo. Koguo bangĩra twana tũigana ũna 200,000 tũteithie hamwe na kau ka rũthagati. Thank you so much. Ndũkĩgeithie mũheshimiwa Babu, nake nĩona nĩokire gwĩtĩka mbu itũ. Eh, kũu. Ĩ, ũyũ nĩwe ũkire kũtũrutĩra wĩra ũyũ, nĩwe ũramateithia. Ah, Excellency, habari yako? Uko salama kijana wangu? Niko sawa kabisa, Fadhe. Uko salama? Kabisa, wewe ni kijana wa nguvu, ninakupenda sana. Hata mi nakupenda sana sana. We ni mtu wa nguvu sana, Na unasaidia unafanya wananchi. vizuri Asante sana, kwa viongozi kama nyinyi, si ndio? Asante sana. Na msukume ile leader mwananchi kabisa, msukume pande hiyo na sisi tusukume pande nyingine. Kabisa, tutasukuma. Eh? Na hii Nairobi, Ndio. asante, niliona umeenda kotini kutetea watu wetu wanabomolewa na nini, na ni jamii ya Wakikuyu inapigwa. Wewe bibi yako ni Mkikuyu, usaidie hii Wakikuyu, tumekupatia bibi. Lazima niwasaidie kabisa. Na usipotetea hii Wakikuyu, hiyo bibi nitakunyang'anya arudi nyumbani. Niko loyal. Niko loyal kabisa. Na ujue sasa kama umeoa Mkikuyu, Ndio. kulipa dowry is a continuous process. Sasa ukiniona unanilipa dowry kwa hiyo msichana yako. Hii haishangi. Hii maneno ya ubomoaji ya Nairobi, Babu, Ndio. tusaidiane kwa sababu watu wetu wamekuwa targeted na huyu Kasongo, anataka tu Wakikuyu wahame Nairobi na hatuwezi kubali. Kwa hivyo wewe pia usaidie pande hiyo na sisi tusaidie pande ingine, si ndio? Tutawashikilia kabisa. Kabisa Na wewe kabisa. ni kijana ya nguvu na usiogope, endelea, usiogope. Asante sana. Asante Excellency. Okay, mheshimiwa. Asante. Thank you so much, Your Excellency. Wĩra babu wa gũtetera andũ aitũ, mũirĩtu ũcio wake nĩ kũmũgĩra atigwo atarĩ na mũtumia. Thank you mũno, Your Excellency. Ũcio ndũtingĩmuoya mũirĩtu aikarage nake, amũrugage, akĩmũroraga wega, akĩmũreragĩra ciana, na nyũmba itũ ĩraninwo akirĩte, ũmwĩre aga gũtũteithia nĩ kũgĩra mũirĩtu ũcio acoke mũciĩ. Atũtindĩkĩte mũno, nĩ atũnyitĩrĩire mũno, Your Excellency. Nĩ ageragia, mwanake ũcio nĩ ekaga wega. He's a good man. Thank you so much, boss. Haya. Thank you. Nĩ tũgũkuoera ciana cigana ona tutamchukulia watoto kadhaa, koguo we endelea tu kutuma, endelea kutuma, endelea kutuma wale tukichukua. Aha. Kameme. Hello. Yes, sweetie. Hello. Rĩu twĩna 1.2 ĩtia school fees. Ndĩ Naikuru, ndĩ Naikuru wakwa thomagĩra Menengai ĩ. Menengai girls. Ĩ, Menengai high. Oh, Menengai boys, ĩkoragwo ĩ boys. Ĩ, no nĩ mixed. Haya, very good. Ũtigĩti cigana, sweetie? 15,000. 15,000 nĩ tũgũkũrĩhĩra oro rĩu. 07 0792 0792 326 326 368. 368. Ĩ. Wĩkaga atĩa Naikuru, mami? Oi, hũragĩra andũ nguo. Mama Fua, tunawapenda. Rũgama o hau. Aya. Wacha ni confirm. Rũgathi. Eunice Kihara. Eunice Kihara. Haya. Atĩrĩrĩ Eunice. Nimetuma. Ũmũthĩ ona mũtiramisi twĩhambe metha igũrũ, ũmũthĩ nĩ maũndũ serious. Ĩ, nĩguo. Thank you, my dear. Thank you. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Oh, amen. Ona wetaguo, thank you. Aya. All right. Aya. Aya, tunaendelea. Tuendelee. Hapo ni 07 0722 0722 915 540 10,000. Dakika moja kwanza ni confirm. Tuchukulie bosi maji kwa Devi. Hizo ni za Facebook. Teresia Ng'ang'a. Imeenda 07 432 885 8K. Cha ni confirm jina. Na tuweke ile simu chaja. Iko sawa? Sio siku ya kuongea na chaja. Ogachi Phyllis. Phyllis. Aha. 0723 0723 957 3957 286 286. 10K Joseph. Ngoja kidogo ndio confirm jina. Huyu ni Joseph Munyiri. Aha. 0715 0715 300 300 314 314. 8K. Okay. Na kuna watu wananitumia pesa kwa simu yangu, nitakuwekea kwa simu, tunaenda tukiconfirm na yako. Mafans tu wananiwekea pia mimi school fees. Simon Maidia. Simon Maidia. Okay. 0718 0718 727 dakika moja. Polepole. 0718 727 513 8000. Huyu anaitwa Michael Kamau. Maiko. Yes. Kama baba yangu. Yes. 0705 Dakika moja. 0705 550 550 017. 017. Nasema 8K. Uko sawa? Okay. Cynthia Jepleting. Cynthia Jepleting? Okay. 07 42 Hao ni wetu wa huku staff, eh? Tutawasaidia 42. kabisa. 697 697 452. 452. Ngemi ciumaga na muciĩ kana tigwo njogu wa Wacira. Ngemi ciumaga nako. Na mũciĩ. Ruth Ĩni. Jerotich. Aya, tushikilie hapo kidogo. Tunaendelea. Right. Thank you so much. Arĩa me online no tũramwandĩkĩra, arĩa me thimũ-inĩ namba cia thimũ nĩ ciĩ hau, nĩ njũĩ nĩ mũrona namba citũ cia thimũ, 0702 966 122. Na mũthenya wa ũmũthĩ we wahingũrĩra kameme no kũgeria harĩa tũngĩhota tũnyitĩrĩre aciari aitũ, tondũ aciari aitũ nĩ matindĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre, ona ithuĩ tũgĩtindĩkagwo na gũkĩritũhaga, tũgagĩtindĩkana, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũrata witũ Mheshimiwa Babu Owino. Arauga ũmũthĩ ti mheshimiwa nĩ Babu, onake nĩ team Shanjamuka. Ũmũthĩ arũgamĩte mathaa macio mothe, onake e hakuhĩ kũina. Ni kama sasa tukimaliza, lakini tutadance. Tutadance kidogo, tutapewa ngoma ya Prince Aida and we thank you so much, Mheshimiwa His Excellency Riggy G. Hata wewe tutakuchukulia wanafunzi kadhaa. Thank you and thank you so much. Tutaandika pale kwenye kitabu ndio tuweze kusaidia haria hanini tũngĩhota, tondũ nyũmba na rika itiumanagwo. Na ndĩrauga andũ arĩa maugaga ithuĩ twĩ a kabira nĩ maraigua marĩtwa marĩa maragwetwo gũkũ. So unasikia zile majina, unasikia? Ndio. Ni Teach Watiak Wanani, yote ni yetu. Koguo thank you so much. Maũndũ magakorwo me mega. Tutasomewa news, after the news tugacokereria. Hey, Kufai the digital man, Kufai akirĩte nĩguo angĩgũgambĩte gũkũ angĩrauga Donjo Mabel. Wewe Donjo Mabel, wewe hakuna Donjo Mabel. Haya, tũrũgie ithaa tũcokererie njogu nayo tũnyihĩrie mohoro, tondũ rĩu rĩ mohoro macio woka gũtwĩra ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ mũndũ ũcio gwĩtwo ũrĩa rĩ Singapore rĩ, rĩu tũrateithĩka nakĩ? Nĩ thaa 7.